gwitira mundu ucio no tukagaragarania ikangare uri ranjirire ngiingira nisa nini ati ndimenyerere kiongo ndikaringwo kironda ati nyuma sanjari ino ni bandage njohete mundu ucio ni no tukahakana ndoro bounce wera atumire futwo wira ati ndathii kioro njiaga ticio ngoherera kirembaini ati tondu ni ahwaiti ndingimenyeka ucio ara tukanyitana tutikera na wega mundu uria ungi nii tutakera na wega ni mundu uria waugire no nginya ngagimare nii ndiendaga kugimara ndiari choice yakwa iangikorwo ndikihinda atindaga ngithaka na hwaini no ndiria ri ndagimaraga niki twatindaga tukiruta wira wa tuhu ta kuhaisha muti na timute wa matunda mana hwaini wainuka mukorwaga kuhe irio ndagimaraga njike atia andu aria matagimarite ndiui makoo mahuthitio muno niki nginya ritwa riu metagwo handu ha metwo kamundurume mametagwo kihi ngarigwo atiriri kari kii mekire gutiri andu mari abata ta ihi nginya mandiko-ini tiga ni ihi nginya jesu kuri ciama atangiaringaga kihi gitangiakuite migate iri na thamakiri angiaringire kiama na kii njoke kiehererio ngurũrĩ ciothe maiheo jesu na nĩkĩo kĩarĩ na mĩgate muoyo ũrĩa jeci cia isiraeli ciĩtigĩrĩtwo na nĩcio iria ndũi mũno thĩinĩ wa thĩ na ciatũirigiagwo nĩ njangiri ĩmwe yetagwo goliathu kĩhĩ gĩkiuma na kũu gĩkĩmera kĩa indĩmuoni ũrĩa ũyũ endaga oragirwo na ihiga rĩmwe mũndũ watũire agiĩte jeci kĩhĩ kĩu kĩngĩigwo haha rĩ na jeci rĩ inyuĩ mũngĩenda kĩ no wĩna bata nĩ kĩhĩ kana nĩ jeci ũngĩenda gũtuĩka kĩwe kĩhĩ kana jeci Mr. Speaker, let me rephrase my question kĩhĩ na jeci kĩngĩigwa ũngĩoya ũũ ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakorwo handũ ndũrĩ bĩa ũharĩte biũ ihĩ ikiuma video rĩ mũgatwarana nacio kuma taũni ya kwanyu na ndũrĩ bĩa mũkambata o mũkĩũragia o mũkĩarangagia o mũkĩarangagia hagoka kĩrori kĩraita mahiga na hau hanyu ihĩ igacuhĩrĩra kĩrori mana ndũrĩ bĩa igagũtiga ũkona narĩ konyu makĩhĩ na waririkana handũ hau waririkana handũ harĩa ũkauga nĩ igĩthiage ũrĩkinya mũciĩ tha ithatũ kaba kĩo kana rĩ ta rĩu mũndũ mũgima rĩ tondũ ndagimarire rĩ kũrĩ mĩtugo ũtangĩka ta kwĩrorera kĩndũ ũkagega ta rĩu kwĩrorera gĩtege gĩkĩhĩtũka rĩu mũndũ mũgima ndangĩrorera ndege atĩ wĩrorere ndege ĩkĩhĩtũka nĩ ũkuoneka ta wĩ bara rĩu rĩ mũraruta wĩra na ihĩ ũkaigua gĩtege magĩũkĩire thĩ atĩ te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  ũkaigua wĩrirĩirie gũkĩrora nacio ihĩ haha rĩ no coca ngai gĩtege gĩũkĩire thĩ inĩ tũmĩthũngũ mambo mokaigua kũrĩkĩte na kũu thĩinĩ no waririkana handũ harĩa hau nĩho wĩ ũmagĩrĩria ũkona nawe nĩ ũgũcoca ihĩ ici warĩ wa tene ũkenyita iniũrũ inamĩrĩire no ũgetua uma na homa nĩ kũnunuha ũkaigua kau kahomba kandindĩkĩte karora gĩtege gatwaragĩkĩahuĩrio kauga kahomba ndĩkagira kana mũrarĩma kahũa-inĩ anĩ kaingĩ kahũa gakoo kũrĩa ngurumo ĩtiguo na mũciĩ-rĩ ũrĩ o kũu kũrĩa rũgongo mũrĩmĩte kũrĩma harĩ ithaa rĩkinyaga mũkaiguo kurĩtwo nĩ wenda gũthi kahinda biũ ihĩ kumbe nacio nĩ iraigua gũthi kahinda kĩhĩ kĩrũgaga raini igĩrĩ gĩkenja karima na gĩkarĩkia mangai warora mũciĩ kũrĩa ũrĩa mbata na ti kĩndũ ũratwara mũciĩ gĩkarĩo
kana gikanyuo moko na kabaihe aisha kieria stress hiyo Nimame nyekarana jire yako mahorera nyebo shiao na kuchigira nimea yukiriria.